No reure wari yo ndugwika maundu utakwiregereire. Iwe kile kawaida kamunyeso pastor. Mutiga ukoro uguo. Nitwarie for the sake of ihinda riria tukoretwo hamwe. Ajia kwaria na njohi eno ri ni uragite andu ingi muno. O njohi eno ri ni tumite andu ingi makonja. Njohi bado ne no iratuma family nyingi cikaharagana. Niguo. Na wewe mwanake munini na wina iroto nyingi muno. Wamenya atia? Niki kiguire kwenye rutaira irotuko. Zako midra automatic gikari kimwe kinenema. Undu uyu ti munene uguo urenda kutua. Tiga gwitua. Ndamukorire wega muno munyitanite. Na kwanja wanjirie kwenda njoroge orire ingirire nyumba iyo. Na gutinda huke muthekathekera mastori mau make ma wana. No ndu uri urandura muno niwe kugwata kirimu kia mwiso. Rupastora shiria ono atigane na njohi atuike mwega tawe. Maundu ma Ngai ni manene muno. Niguo na njira cia Ngai ndungicimenya. Suzi, ndukae kuona ta maica maku makinyite mwiso. Rumugutinda na ihoru. Seigana ni seigana. Tathikiririe ihana muthikiririe wega. Ni uru muno ati gutire mundu uramwenda to muri asongi. Okay, sawa. No kuririo niyo asa. Maundu ni meri. Either turiganwo ni maundu matene na tunyo njohi no yothe kana tuikare haha turire ate hendu matana twenda. Murenda atia? Ni ukoragwo na maitho mathaka muno. Hello, Murega. Ni njitagwo Triza. Ndina miaka 20. Okay, ndina miaka 23. Reke tutuge ndina miaka 23. Nini ni mwene nyumba ino. Nini ndihaga na chikaraga na ratakwa na nini muthaka muno. Ona inyu ni murakionera. Na rumene majethaga. Yeah. Terevia. Nikiureka na kamera yakwa Kini Triza. kiririto riaku. Hi, njitagwo Wanjiro na ndutaga wira kwa ndege ta cabin crew na nini mwene nyumba ino yothe na njikaraga na iritwa ratakwa eri na nini ndimarihagira nyumba, nini ndimarihagira thitima, ngamagurira irio, ngamarugira. Reke tuge o kindu giothe mendaga nini metagia. No akigano. Niguo akire ni ndihaga. Kari kigureka. Na nireke njige kaundu. Nie njita ni muhoete. Geito hoe. Ni tuoka mbere yaku. Niki kiuru nawe. No akora nturenda kuhoithio. Ngai, mugikate mundu mutahoete inyuĩ. Niki ngucanio. Onawe no ukwirita oe kamera yakwa. Hairu masiro niki. Tarore undukagiria maundu. Nie. Yo Tuikaranie nguona tokorehe orimu tuthome hamwe na ninge tuhike hamwe turithie hamwe na ninge twarahie hamwe ninge tuithokie na ninge ihingirwo hamwe. Aya. Suzi. Rego heho. Ni ndi sawa. Amatinge meigua. Renere. Reka. That's a good one. Kibondo yeki gyakwa nikikoro gikiuru nakyo. Kiretia. Ngusiria ne gichanganyikire. Givyaro matikoragwo na atumia ingi nanja. Nitumoragia? Asa na izitwageria hanini o makarakara. Ni kwanza by the way reke ndimwire. Twakisite na joro maitata 1 million mwata na tuika boyfriend yako. Then aweko how? What is wrong with that? No problem. Moa ni arenda kuona ni ani undu munene. Tathikiririe ihaha. Kwirihiria tikuga ati ni mwathondeka maundu. Ndirarega ni njui arume matiko mariega. No ndwagirwo ni kuriha uru na uru. Mwe hakikira. Ni ati uyu horo wigia thuri. Ni ati atwire. We mwe hakitiga gutuhenia. Kwanza heo. Asa siru. Okay. Ndokonywa? De sawa. Suzi. De serious.
Rume monaga no tu maugaga ithuĩ tũtieciragia ithuĩ we ndwĩciragia ni koguo no wĩke ũndũ wothe ũrĩa ũrenda nĩkĩ ũrandĩra ũguo wĩ mũrĩu nĩkĩ kĩu ũranyua Nĩ juice. wĩkĩrĩte njohi hau thĩinĩ Aca. No mũnjĩkĩrĩre kanini. we njohi ti njega tarehe njigue kana nĩ juice kana nĩ kũhenia ũrahe Nĩ ũkũrĩ ũkuo. Good, yes, ĩno nĩ juice. Good girl, wagĩrĩirwo kanyuaga indo ta ici. Tigana na njohi nĩ njũru. Njohi ti njega. Rĩigua, njohi ndiatũraga mĩhaka. Na inyuĩ mũranyua nĩkĩ? Tigana na ithuĩ. Njohi ti njega biũ. Naigua? Nĩkĩ ũrandĩra ũguo? Wĩ mũrĩu? Niĩ ndĩ mũrĩu? Ndarĩo mũnjĩre. Niĩ nĩ ngũkwĩra, I promise. Mwahaki, niĩ ndĩndakũhĩtĩria. Asa. See, I am your friend. Ndarĩo githĩ ndũkũnjĩra? Nĩ ngũkwĩra Siru. Thank you. Nĩ kũmũrathiĩ. Reke thiĩ tumenye ũrĩa tũgũcaria njohi ĩngĩ. Suzy, no guo ndĩrakũria. Ngũrie, nĩkĩ andũ monaga arĩ ũndũ mũnene atumia manyua njohi? Nĩkĩ? Nĩtwagĩrĩirwo nĩ twĩke ũndũ. Ũndũ ta ũrĩkũ? Tarora thaa ici ara Reason na Suzy. Nĩ mũrĩu. Asa. Nĩtwagĩrĩirwo nĩ tũmũteithie. Reke ngwĩre ũndũ Suzy. Ũmenya no wĩke ũndũ wothe ũrĩa ũrenda maica-inĩ. Ndũkanareke mũndũ akwĩre ndũngĩka ũndũ. Noigua? Ũteaga we. Triza. Ningĩ ona wĩna thirĩ wakwa ici nĩ thaa cia kũndĩha. Kũrĩha. Aya andũ nĩ mandigithagia. Mara ndikaingĩrĩre mũtũrĩre wao. Ningĩ nĩ acio ndĩwĩingĩrĩre. Kaĩ marona hana mũbira wa tennis. Manjiki hana harĩa. Ona ni nĩ ndĩmũtũrĩre. Mũndũ ebange. Niĩ mwĩhaki wendaga gũcokia mũtũrĩre wakwa na thutha ũguo. Okorwo mwarenda gũthiĩ reke athiĩ. We ndũrona Siru sawa? Tũirĩtu. Nĩkĩ mũrarĩrĩria hau? Ngwĩhoka nĩ ũndũ mwega. Nĩtũgĩire mu. Nĩtũkwarĩrĩria ũhoro ũyũ baadaye. Twambe tũcoke harĩa. Nawe tũgũtirĩ ũndũ ũĩ. Naigua? Good. Ona mwakora ngĩra Suzy agĩrĩirwo gwĩka ũndũ wothe arenda gwĩka maica-inĩ. By the way, tũiga atĩa? Nĩtũracangania tũgĩre njohi ĩngĩ? Ĩni. Inyuĩ canganai niĩ ndathiĩ toro. Athiĩ gũkomereria mwana. Triza, ndũkĩhũrĩre kĩnuthi ũrĩa waku wa nduthi ũmwĩre atũrehere. We ndũkanjie maũndũ mau we. Mũrenda nyanjie mbara thaa ici? Asa, peace. Nĩkĩ mwendaga kũndakaria rĩmwe ũguo? Yo Tuikaranie nguona tũkũrehe ũrimũ tũthome hamwe na ningĩ tũhike Guy! Iyo yanuka mutaro. Ui. Otriza dale hinya. Wewe. Guy. Ia daqui ruga feito no fio. We. Nĩkĩ ũreka nĩ indo ciakwa? Nguga kwĩna nyenje. Rehera.
Kotari mutwe we. Giuma bafu ukororekete guthambe nyumba ino no igua. Ndiragwitikie we. Ndugacoke guthambia nyumba ino. Utinda hana indo ciakwa. Sawa. Mugisagi muingi. Nungithi muizi. We ciele gukena ndirakena ni guthambia. Tuikaranie nguona tokorehe